ngomwira atiriri Ngai akuongerere ingi onage cia kuheana nie ngwenda kugucokeria ngatho cia mwanya tondu ndirĩ ndona ũũ nĩ Ngai ugĩte mũrongererwo ingĩ na muongererwo maũndũ mangĩ na muongererwo matuko. Amen. Kahe Jesu nĩ mwega atwendetio. Niĩ njugaga nĩ anyendete, njugaga nĩ atwendete. Nĩ akwendete? Njugaga nĩ anyendete. Na rĩu andũ aya Ngai witũ ũromaikaria na ũromamenyereire no marorage marĩ kwao na ciana ciao. Iheo no nyingĩ mũno tũramũtuga nacio mama gaka nĩ kangĩ. Kahe Jesu nĩ mwega atwendetio. Nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu imwe wakwa ni thuti nambe korwo subscribe thiini wa YouTube channel itagwo wa Karanja MC na ngwira go subscribe gutire kindu urarihio no go subscribe no warikia go subscribe ugatuika wa share na go comment nigetha gutigira maundu mothe ni matuika ma gukinyanira. Ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya ro ringi ningi ni tondu wa ria twakuhoya na twakuria witikire guteithia ni witikira guteithia na twagucokeria ngatho cia mwanya muno ona tweka ngano citu ni witikagira kunyitirira na especially gutumira ona social itu na andu raitu ikuru tuko tukiroka matumira kindu iyo ni njira imwe ya gukorwo tugetha kirathimo na kirathimo gitu no githie na mbere ko itukinyira. Muthenya umuthi ndauka kunyita ugeni tondu twi imwe kwa imwe kwa kamami kana soso wa gacunji kuria mwena wa gathinja ni tondu wa we witikirite kuigua no gakorwo kineana iheo ciake. Hena iheo twamurehera muthenya umuthi itumanitwo ni arata aitu na twina o haha na katuka cia kumukinyira na makoretwo makimukinyira kwetukira njira ya thimu ni turagucokeria ngatho cia mwanya. Inyu mututumite tugoka guku ni twamucokeria ngatho cia mwanya. Umuthi twina tutire iki twina mugeni ungi twinake wi mwega. Bwana asifiwe. Praise God. Njitagwo Mary Waringa wa Kamami kana Mary Benson ririo ritwa riria njuikaine ria usanii ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na nyinaga ndi muhonoku Kristo wa Ngai ari muriithi na muhonokia wa ngoro yakwa. Ningenagira ritwa ria Ngai tondu rina hinya na uhoti na ngamenya kuna ati ndatura thiini wake nake thiini wakwa ni akahe moyo wa tene na tene. Riu mahinda-ini maya ningenete ni guka thiini wa gikaro giki tondu njukite muci gwitu. We relationship yaku na social neriku? Relationship yakwa na soso aciarite my dad. Kuguo ni soso wanyu? Uyu ni soso witu. Wa gacunji? We wega? Na kuri na tu nangi. Kuri nangi. Ngwenda riu kwina andu twarikia gwika tabarira haha ri kwina andu macokete magoka na matumite gacucu gaku moka gugutuga hihi niki warehera cucu? He murata wonire cucu YouTube hindi ria wokite na nitukenete muno Mr Francis ni undu wa utugi waku na guka kuoya cucu tondu he murata wonire cucu na akinjuria atiriri ndona ndekiraga clip kau akinjuria atiriri ucio cucu ndona tari cucu witu ngimwira ucio ni witu akinjira atiriri riu hindi ro ritua guthie gucera ri ukanjira ona ni ngutume gacukari riu ni ndiramwirire ni ngwenda guka kugeithia cucu tondu ndimwirigite na arakinjira onake ni ekunengera onake gacukari nigetha turehere cucu. Etagwo Mr Joroge. Mr Joroge ukumwire kwira Mr Joroge ni akunenera gacukari ke handu kimuoni nigetha tukone gacukari kau? Ngai ni mwega ni wa cucu wa Wambui wa cucu wa Mbui ni family friend. Okay. Ni no wa family no itu. Ukumwira ati ucio? Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai akuongerere ingĩ onage cia kuheana tondu tuharĩ gacunjĩ tugire atĩrĩrĩ na mũririkanage
ciugo cia Mwathani Jesu iria oigire we mwene ati kuheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo na kũrĩ mataheanaga. Ukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya? Niĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ndirĩ ndona ũũ. Nĩ Ngai ugĩte mũrongererwo ingĩ na muongererwo maũndũ mangĩ na muongererwo matukũ. Amen. Thank you. Hena kindu kingitũreheire cucu? Nĩ ngũmũreheire ndubi. Muonie. Nĩgetha ehumbĩra akaririkana gacucu gake. Na rĩu kwĩna heho rĩu aikare na kĩndubi nĩgetha kwĩna heho ĩgatuĩka ya gũkũnyita. Hena mũndũ ningĩ nĩwona nĩwareherwo kĩndubi? Kĩohoranie gĩothe. One ũguo. Wona niĩ nyumaga atĩrĩrĩ. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendetio. Ngoiga ta twende. Ne ta ukira ta uigĩrĩrwo. Aka nĩga. Nĩũkoya. Ona kĩndubi ũguo. Akaigua ruga nĩ cucu witũ ndekũigua heho rĩngĩ. Bona. Kaĩ Jesu nĩ mwega anyendetio. Niĩ njugaga nĩ anyendete. Njugaga nĩ atwendete. Nĩ akwendete. Njugaga nĩ anyendete. Rĩu rĩ ũkũmera atĩa magũtugana iheo ici? Mũrotugwo na indo nyingĩ na muongererwo matukũ. Amen. Na muongererwo indo iria mũtarĩ nacio. Amen. Muonage cia kũheana. Amen. Na muongagĩrĩrwo hinya. Amen. Wa kũrũra gũcaria arĩa matarĩ hinya. Amen. Na matarĩ kĩndũ. Amen. Tondũ nĩ mũkire gwakwa na itarĩ kĩndũ. Na ndaigua wega. Mũrotũrio nĩ Ngai wega. Amen. Na rĩoka na ũkae kũmũrora. Nĩ ũgũtũhoera? Ĩni. Tũgĩtũhoere. Na rĩu andũ aya Ngai witũ ũromaikaria na ũromamenyereire. No marorage marĩ kwao na ciana ciao na atumia ao na athuri ao. Twakuhoya uthamaki waku ũke gũkũ gwitũ na ũke kwao na ũtũninĩre watho wa shaitani. Watho wa shaitani ndũtũmaga andũ makene, no watho waku nĩ ũgũtũma andũ makene. Ũngĩgacoka gũtuonania rĩngĩ nĩ tũgagũcokeria ngatho. Twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Oguo twakwa tukiuga muthi tugukite kwa tugituga cucu wa Tucunji na nona ni atugitwo na kindu kiega na ni wega hena kingi. Thank you. Haya hena indo ingi nyingi muno ona cia kurutithanio. Hena sukari na mucere. Hena migate. Hena njahĩri. Na ni ngugutigĩra mbeca cia nyama. Heo no mukiriririo. Thank you so tugakena tugacokia ngatho cia mwanya. Murori wakwa toguo muthi tukugite tuguka tugituga cucu wa Tucunji na iheo ngũrani na no tukwenda gukuririkania ati aikorwo we ni ukwenda gukorwo guthi na mbe na gusupport cucu nikiarugamite oro uguo nikwenda kuhe namba yake oro ringi nigetha umuikirie kanyamu ringi umuikirie kanyamu ga cukari nigetha ona tukigaya kirathimo giki nawe utuike wa gukorwo kigaya kirathimo giki na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Once again namba ya Elizabeth Njoki kana cucu wa Tucunji wa Gathĩnja namba yake ni 0708 709 933 o ringi 0708 709 933 nigetha ukorwo kimekiria kanyamu nigetha akorwo agiteithika na ungienda kumwariria kana iko ni kwenda ikara hamwe nake ni ukorwo kimwariria na iheo no nyingi muno turamutuga nacio mama gaka ni kangi Kaĩ Jesu
ni mwega nyendetio niaimire igoro agioka guku niathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirie akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Thank you shosho, nĩ twakena mũno, nĩ tũrathimaga mũno na tugagucokeria ngatho cia mwanya. Mwathani akuige matuko maingĩ na ũgatũhoyagĩra nginya hĩndĩ tũtarĩ nakuo. Hihi mũndũ angĩenda gũkuona gĩkuona na njĩra ĩhana atĩa, tondũ we wĩ mũini, wĩinĩte rwĩmbo ta rũrĩkũ? Nyinĩte rwĩmbo nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Jesu, nĩ Ngai mũnene, ahadi zake Bwana, you are so holy, nĩ hinya wa mahoya na rũngĩrĩ wa mũico biũ nĩrĩo nyinĩte ngoro yakwa. Mũndũ angĩenda gũkuona gĩkuona kũ? Mũndũ angĩenda kũnyona nyenda-inĩ ciothe, niĩ no wanyonire Mary Benson Facebook, YouTube bado nĩ Mary Benson, na no ndĩmũhoe kindly more subscribe to my YouTube channel nĩ Mary Benson, mũkiriki hau, na no hoe na nyĩmbo ciĩna skiza. Thaa ici aini tũra support tu no skiza. Kindly no ndĩmũrie mwĩtĩkĩre gwĩkĩra skiza tune ciakwa, na ndĩna rũmwe rwa nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Jesu, no ndĩmũhoe mwĩkĩre short code yaguo nĩ *811*117#. Reke njokere rĩngĩ, short code ya nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Jesu nĩ *811*117#. Itĩkĩra tu mwĩroreri wothe na my fans othe na arata akwa othe na andũ aitũ othe, no ndĩmũhoe tu mwĩtĩkĩre tu gwĩkĩra skiza code ĩyo nĩgetha mũni support wĩini-inĩ wakwa na mu subscribe to my YouTube channel. Thank you so much, God bless you so much. Asante sana, tugagucokeria ngatho cia mwanya we mwĩroreri witũ, nĩ tondũ ũrĩa na mbere gũkorwo ũgĩtũikĩria, na maya no maũndũ mamwe marĩa tũgũthiĩ na mbere ko tũgĩka nĩgetha gũtiga nĩ twa support akũrũ aitũ na njĩra yerekereire, tũkĩmagitagĩra na tũkĩmamenyagĩrĩra nĩgetha atĩ mahinda-inĩ maya kwĩna mĩrimũ makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha gũtigĩra ũtũũro wao nĩ wathiĩ na mbere kũkĩgacĩra. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa Ngugi wa Karanja MC YouTube channel. Subscribe, gwĩra gũsubscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, ũsubscribe na warĩkia gũsubscribe hau ũguo ũshare no comment no ũkorwo ũkĩra andũ aingĩ mũno nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria tũthiĩte na mbere ko tũgĩkũharĩrĩria. Ũmũthĩ tũkũrehete iheo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgatũngana twĩka maũndũ mangĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria tha ũtigĩre kĩndũ makonana. Nĩ Jesũ Ngugi wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Thank you.